Kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Thukuru wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ ũkĩongerera kothi iria iraguna mbeũ njĩthĩ na kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Kimemia, kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria iganda-inĩ, no ĩndĩ andũ aingĩ matirĩ na ũgĩ wa kwĩgwatĩra mĩeke ĩno. Skills cia TVET tutithomithagio tu tukandĩkwo even for your own personal application. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro. Tũcoka tũkaririkana nĩ ma plant pale ĩkoretwo ĩta a reserve for a few. No rĩu ciana citũ nĩ ciagĩa na opportunity ya gũkorwo igĩthomera gũkũ ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia matinga. Makĩrugũria kothi ya ũtwarithia wa marori hamwe na maragita ũnyitanĩri-inĩ na thukuru wa Macere, Kimemia ugĩte kũrĩ na wendi mũnene mũno wa materebaya, makĩria rĩu tabarĩra nyingĩ cia waki irathiĩ na mbere. Bũrũri ũyũ matinga construction irathiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ industrialization. Kenya ĩteng'eranĩtie na gũtuĩka industrialized, na wona yatuĩka industrialized iganda nĩ igũtuĩka nyingĩ, operators ya cranes, operators ya matinga, operators of earth moving machines. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Macere Samuel Mũrage augĩte kothi ya ũtwarithia wa marori na maragita ikoragwo irĩ na goro mũno, no ũguo arutwo aingĩ matingĩhota gũthomera, no rĩu kothi ĩno ĩrehetwo thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Gĩcũgũ. Andũ aya matingĩhota kũgũra ngari na macini iria twĩnacio, makĩria macini 14. Koguo na njĩra nguhĩ tũgetĩkania nao atĩ tũrĩmarehagĩra lessons gũkũ thukuru ĩno. Mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa marĩ na kothi ici makoretwo magethwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ, kĩonereria atĩ kothi cia moko irĩ na ũguni mũnene. Ona ti gũkũ Kenya KOTHI nginya outside this country mawĩra mekuo. Arutwo arĩa marathomera kothi ici makĩonania mwĩhoko mũnene wa gũtherema mawĩra-inĩ, makĩria rĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na waki wa ceceni ya iganda. Ĩno course nĩ mbega mũno tondũ nĩ ĩgũtũteithia twĩ anake, nĩ gũtũteithia thaa ino mawĩra marĩa mengĩ mara replace nĩ machines na AI. Ũgakorwo wĩna skills ta ino nĩ very important. Niĩ ithuĩ nĩ tuonete thukuru ĩno tuma kuo mũthĩ, nĩ twatwarwo tu around na tuona thukuru ĩno it has the best to offer for the student. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.